Thutha wa gĩthurano kĩa arũgamĩrĩri erũ gũtirihwo mũthĩ wa ira matinga-inĩ ma Theta na Ndarugo Gatũndũ ya mũhuro, atongoria arĩa marakindĩrirwo nĩ mũingĩ rĩu meranĩire gũtigĩrĩra nĩ magacĩrithia ikĩro cia cai wa arĩmi makĩria nĩguo ũgĩe na ũcindani mũnene thoko-inĩ cia kĩmabũrũri. Thiĩte thabarĩ ya mĩaka 3 ĩrarĩ ya gũthinga marima kũrĩa mbeca ciroragĩra, kwamba kũhakikisha tũrĩ anĩme nĩ twainũka na nĩ matiga gũkorwo makĩnyamaria arĩmi. Rĩu ũndũ ũrĩa ũtigarĩte nĩ kuongerera value ya macani maitũ na kĩndũ kĩrĩa twĩtaga value addition. Ũgĩthiĩ itinga rĩrĩ nĩ tũraka mũtambo wa orthodox na tũraka mũtambo wa orthodox nĩgetha tuongongerere harĩa tũrakinyĩtie mbeca cia macani mũrĩmi atua kiro yake ya macani yume goro gũkĩra ũrĩa ĩrarĩ mwaka ũyũ mũthiru. Mũmbunge wa Gatũndũ ya Mũhuro Njinji Kagombe nĩ ũmwe wa atongoria arĩa marathurirwo rita rĩa kerĩ nĩ arĩmi itinga-inĩ rĩa Ndarugo, akiuga atĩ mogarũrũku marĩa marĩire megũthiĩ na mbere na gũtwara mũrĩmi wa cai gacũmbĩrĩ-inĩ ka ũrĩmi wake. Reforms ciĩ on course na tondũ nĩtwarĩkirie maũndũ marĩa me gũkũ rĩu macira marĩa marĩ kuo nĩmathirire na no wega rĩu macira nĩmathirire rĩu kĩrĩa gĩatigara nĩ kũhakikisha andũ othe manyitane na twĩke mũno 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 ũthuthuria na utafiti na gĩthomo kĩrorwo ũrĩa macani mangĩrutwo nĩgetha makatũheaga kiro nyingaingĩ gũkĩra ũrĩa maratũhe na marĩa kiro icio twaruta igatũhe mbeca nyingĩ gũkĩra ũrĩa tũronaga mwaka mũthiru. Kũringana na David Icoho nake ũrĩa ũrathurirwo atakũbingwo ta director wa itinga rĩa Theta, augĩte atĩ arĩmi matigũkorwo na mĩhĩnga ya kwamũkĩra bataraitha ya gwĩkĩra cai wao ta ĩrĩa ĩrakorirwo ĩkĩmagũmĩra mwaka mũthiru. Fertilizer nĩ twamĩorete in good time na no njuge fertilizer ĩrĩa ĩrĩgaũka mwaka ũcio ũrathirire nĩ ĩrarĩ fertilizer ĩrarĩ njega na nĩ ĩmwe ĩratũteithirie mũno makĩria kuongerera kiro citũ. Nĩ ngũririkana tũgĩcemania na mũthamaki kũrĩa thingira wa iregi agĩtũcokeria ngatho nĩ kuona nĩ tuonaga fertilizer ya quality njega na thogora ũrĩa wĩ thĩ makĩria. Mwaka ũyũ ngwenda kwĩra arĩmi aitũ fertilizer ĩrĩa tũwendete nĩ gũkorwo nĩ ĩrathondekwo nĩ kambuni iria ciaheirwo wĩra ũcio na twĩna mwĩhoko nĩ ĩgũkinya mahinda marĩa magĩrĩire harĩa mbura ĩgũkorwo ĩgĩkinya na nĩgetha tũhote kũ distribute fertilizer na twĩna fertilizer ya kũigana ĩrĩa ĩgakorwo ĩgĩkinyĩra mũrĩmi. Arĩmi arĩa twaranĩirie nao maugĩte marĩ na mwĩhoko mũnene wa ũrĩmi wa cai gũthiĩ na mbere na kũgacĩra na ũkorwo ũkĩmacenjeria mĩtũrĩre yao. Gĩkeno gitũ ta korwo thirikari yatuongerera mbeca cia nginya gwĩka research ũrĩa tũkũhota kwendia macani maitũ mena value. Tũkoretwo tũkĩendia macani maitũ me mũthemba ũmwe me gĩkũnia kĩnene na nĩ wendo witũ tũmendagia me ũndũ atĩ mũndũ aragũra supermarket geka batch ga kuma Kenya. Akenete mũno nĩ tondũ wa wĩra ũcio marutĩte, nĩ tondũ ona kuma mahinda marĩa twamacagũrire rĩ, nĩ tuonete ũtiganu mũingĩ mũno, nĩ tondũ okorwo nĩ mwena wa kiro cia macani rĩu itiyagwo, okorwo nĩ mwena wa quality andũ nĩ mathondekete cai kũringana na ũrĩa matũrutĩte, rĩu kwoguo rĩ, ithuĩ tũramacokeria ngatho na tũgakena mũno. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mũndoro Gatũndũ ya mũhuro niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.